Ngucanio cia mĩhaka ya mũgũnda wa ĩka 500 ũrĩa ũrĩ Kasarini Kiambu no irethegea gĩkundi kĩrĩa kĩragaya mũgũnda ũyũ kwa ihinda rĩrĩ makĩũria ateti na obithaa a thirikari matige kũingĩrio ũgayani-inĩ wa mũgũnda ũyũ. Monanie ũira wa kuga atĩrĩrĩ, Murkomen na Sudi na Kũrũria rĩ nĩmaiyĩte mũgũnda wao tondũ ũngĩgĩũkĩra ũkagwetaga o mũndũ nĩgetha wethe sympathy. Akorwo ena bata na ithuĩ atũkore mũgũnda kana oe makinya ma watho athiĩ igoti-inĩ atige gũcambia andũ arĩa angĩ amenye nĩ ithuĩ twĩ mũgũnda. Ati a Murkomen a Sudu ati wanatusaidia sisi? Hapana, ni sisi tu mnaona hapa. Bamĩrĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtetio mũgũnda wao kũingĩrwo makiuga nĩo ene gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda na waya makiuga mũgũnda ũyũ matigĩirwo nĩ maithe mao na nĩ hĩndĩ marawĩgwatĩra thutha wa macira marĩa maratũire igoti-inĩ gũtirihwo. Witũ ũrĩa wĩ haha nĩ ĩka 300 na ndũhutanĩtie na Paradise Lost. Paradise Lost ĩ kũngĩ. Tũtirĩ na vitisho na mũndũ na tũtikwenda mũndũ oke atũtice gũkũ. Ĩno nĩ private company na ĩno nĩ private land na mũndũ ũramũrĩka gũkũ rĩ, I'm sorry, on the wrong spot. Ahũthĩre rĩtwa rĩa mũnene wa thirikari onokorwo no president witũ, ndakahũthĩra rĩtwa rĩake kuga atĩ atũmĩtwo nĩ president kana atũmĩtwo nĩ mũndũ mũnene thirikari-inĩ. Nĩ oke ũrĩa ahuana oke a face. Nĩ mũgũnda twendetie na mũgũnda wothe ũrĩa wĩigĩtwo nĩ 248 acres ũrĩa mathiĩte makaiya na kũrĩa na hatirĩ handũ hendetio mũgũnda-inĩ ũcio. Rĩu marenda thũrũbĩa wa thirikari kũingĩra na gwatũrania mũgũnda ũyũ na kũnina ngucanio cia mĩhaka kuona aya maragaya o matingĩrĩte kwene ĩndĩ maragayania kũrĩa kũrĩ kwao. Thirikari ĩhiũhahiũhie nĩgetha tũingĩre gũkũ gwitũ, yũke twĩkĩre mĩhaka, twake nĩgetha tũikare gwitũ, nĩ tondũ ona macũcũ nĩ matigĩte kĩrumi, tondũ twĩ mbarĩ ya Mbogo nĩ matigĩte kĩrumi. Twĩkĩre masurvey gũkũ matũsurveyĩre onokorwo nĩ 5.5 nyone nĩ hakwa na ndĩhetage haha nĩ Kasarini kũrĩa maguka maitũ marĩ. Ikundi ici cierĩ marĩ na maratathi ma kuonania wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ na nĩkĩo marenda itoka gwĩkĩrwo nĩguo manine ngarari ciao. Nĩ yarorire na ĩkiuga hena mathĩna tondũ kambuni igĩrĩ nĩ ihanaine na nĩ irakĩrĩmu mũgũnda ũyũ na itũ nĩyo ya tene ya 64 mwenda nginya sachi handũ harĩkũ ĩ haha yao nĩ ya 74. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kasarini Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.